Muici Mosai mone mehuko Waigua wetu nyamikwa Yurio watu migio Ngoinde kumagwo Mwana tashiaretwo Wegita kiguoya Gikuyu nyainire Nemuretie wega. Thank you Mosai mwana watu twara wega muno makiria thiini wa kindu gigwitwo itena riu twambe tuhingurire hi na foro ajini nake ni atuiga urongati mundu mwega we anga we nduri mundu mwega ona kumokenda cia rucini aya tigo turogete tucamanie mwina foro pa we mwega aru karibu tena Sara aru ngari we wito kionoria Yego itokionoria. Uko turumagia bara. Uko ne bara nginya thuri. Aru. Wena ndaiga 14 cia kwamba kwiganithia. Gerera Kenyamu. Karibu sana. Kila ndo amathio ne wakinya. Tagwa Paul wa Jeni. Uria watumbire ndimwire ni atwiciragia uhuthu akora citu no ritu ni amenyaga undu uria ene muritu eneo ikuthaũthia wathomuthu athabu mwathani Jesu aigire ni wendo na twende Ngai no ti witu othe na twendane tugie rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witu othe na twendane tugie rũri-inĩ rwake. Gutire kuoneka ungi wanarutana ta Jesu muheani wakirira na nio hitho cia iguru cigo ciake nginya muthi ni ye ana mwihoko athomuthu athabu mwathani Jesu aigire ni wendo na twende Ngai no ti witu othe na twendane tugie rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witu othe na twendane tugie rũri-inĩ rwake. Uthamaki ucio wa iguru gatonywo ni mundu uria uturite amenyereire mawathi 10 ma Ngai na nimo makuiirio ni Jesu na kiugo kimwe wathomuthu athabu mwathani Jesu aigire ni wendo na twende Ngai no ti witu othe na twendane tugie rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witu othe na twendane tugie rũri-inĩ rwake. Etagwa Paul wa Jeni, karibuni tena sana thiini wa idhaa ya kuihuria Artist of the Week ni Paul wa Jeni. Ukimenye Paul wa Jeni no wa family ya wa Jeni. Ngai baba twakuhoya ututeithie gukwendaga kiroro ye ngoro citu tugerage uri utheri-ini tuatithie gucangararukira aria me nduma-ini wathomuthu athabu mwathani Jesu aigire ni wendo na twende Ngai no ti witu othe na twendane tugie rũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witu othe na twendane tugie rũri-inĩ rwake. Ule mwana wa Facebook ona nie ndirona comment tuhanaine na inywe andu a IT ni mararora tigaretie ndagika 11 mugekegunwo niki inywa andu aya tanjirai angikorwo no murege uonokio munene ta uyu nori wanyu kiumbe mugakire gakiheo kia Ngai uguo na itheru
mugakire gakio kia Ngai uguo na itheru uyu niwe ngwenda ona ari na irema moko na maguru sindirikanagia thogoro ria ndoimire uyu niwe ngwenda ona ari na irema moko na maguru sindirikanagia thogoro ria ndoimire. Emma Mukiri na kuona, Caroline Kiachira na kuona, Rete Kushi na kuona, Pius Njoroge Turu, Voice Yule na kuona, Esther Do, Julia Wadhaya. Nimewaona sasa. Jacinta Motua na waona, Reto Jenga na waona tena sana. Mwene okire no theri Kondo kware dumanene na gisemania no theri agisaria aria metanitio na Ifuraimu kiono theri gikuereria na kia kinyamukira kiono theri gikuereria na kia kinyamukira uyu niwe ngwenda ona ari na irema na maguru sindirikanagia thogoro ria ndoimire uyu niwe ngwenda ona ari na irema moko na maguru sindirikanagia thogoro ria ndoimire. Kuona sana Mwagi Masharia, good afternoon Smart Girl Jana, kuona sana Mwasharia Mwagi na kuona tena sana. Atajua chuga hiyo dress kuinuka, acha inuke, inainuka nikimbia bwana. Oigai, motanyi wendanyi Ngoma huhaga ihoni wetereire hau ohuhe nyone ngoma na maitho ngoma huhaga ihoni eugura kaeneria haya ngoma huhaga ihoni ya kaeneria hindi watuite muraika kwaria na tha wĩiguithia thoni nĩgetha hĩngĩce ngoma huhaga ihoni ngome huhaga ihoni nĩma ngoma nĩ mũndũ ngeũgũra kaeneria hĩndĩ watuĩte mũraika kwaria na tha wĩiguithia thoni nĩgetha hĩngĩce iganĩro ndĩkũrĩa ndorete njoke o ũkombo-inĩ iganĩrwo ndĩkũrĩa ndorete njoke o ũkombo-inĩ ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ sindirikanagia thogoro rĩa ndoimire. Nĩũreta ngoma nĩũreta ngoma hau wakehuha kĩhũni Tauga ngoma ihuhaga ihũni ahuha ngoma yahuha okera rĩngĩ ngoma huhaga ihũni ngoma huhaga ihũni ndeũgũra ĩkaheneria hĩndĩ watuĩte ngoma huhaga ihũni ndeũgũra ĩkaheneria batiĩ gũkorwo ũrorete na kũu nĩgetha rĩu ũhũgũke twĩke practice ngoma huhaga ihũni ndeũgũra ĩkaheneria hĩndĩ watuĩte mũraika kwaria na tha wĩiguithia thoni nĩgetha hĩngĩce iganĩro ndikũrĩa ndorete njoke o ũkombo-inĩ ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ sindirikanagia thogoro rĩa ndoimire. Getagwo Paul wa Jeni othe me kuma kũrĩa marĩ wa Mathioya, good afternoon ngoma we atĩ ndĩrera ũgũne comeback ndirakũhe aithona ũrĩa ũkwenda no Ngai ndicokagia comeback we arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamuona nĩ arĩmonekanagĩra arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ
gutire hingo matakamuona nĩ arĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanire baba na ũtũrathime acio makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagirwo akahoya thĩna tũhoyaga tũrathime na irathimo ciaku nĩguo Mwathani tũrathime no tuonekanĩre arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka maconoke na maigue thoni mamenye tũtũragio nĩ hinya waku Ngai tũrathime no tuonekanĩre oi Ngai kuri gũkĩaga wũi makamaka nĩ kũrigwo gwake atũrore nako matirĩ mawĩra na nĩ mabataĩrio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩũmba kũrĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩ kũrigwo gwake marore nako matirĩ mawĩra na nĩ mabataĩrio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩũmba tuonekanire baba na ũtũrathime acio makena nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagirwo akahoya thĩna tũhoyaga tũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre Mwathani arĩa meciragia atĩ tũrĩaga thĩna nĩ ithuĩ twaũhoire maconoke Mwathani Ngai oi Ngai mamenye gũtirĩ mũndũ ũturagia irua akahoya thĩna tũrathime Mwathani hallelujah amen amen honokire baba ĩyo nĩ kakara ũreka ĩyo nĩ kakara ĩyo nĩ script uthige jo asiria ĩyo nĩ script twĩ mwandĩki ndio tumeanza hapo sasa mũirĩtu ũyũ nĩ njiguĩte ũtũire ũnjambĩtie nĩ njiguĩte na kameme na kona ngathĩti-inĩ gakĩrigwo ngũcambagia ngĩtongeka na nore sonoko kĩhenania mũirĩtu ũyũ reke ngwĩre gĩkũyũ nĩ kĩigire atĩ mũndũ wĩna rwake otaga mwaki na riũa na mũremwo nĩ ndũgwo ugaga njerĩ maiga haya ndĩ wacogotha njũkĩ igũrũ ĩyo igũrũ ingĩhota gũcokeria ĩyo na nĩguo nyuma rĩndĩ sitaki comeback zako na kujua sasa ikũrũka I swear ndikũrumana ĩhĩ nĩ agwĩbangĩte mwanake ũyũ ndikũrumana ĩ mũirĩtu ũyũ nĩ njiguĩte ũtũire ũnjambĩtie nĩ njiguĩte na kameme na kona ngathĩti-inĩ gakĩrigwo ngũcambagia ngĩtongeka na nore gĩconoko kĩhenania Paulo nĩmenyete ũtũire ũwenagia no niĩ mũirĩtu waku ũtũire ũwenagia no niĩ mwana atĩ Paulo na ndũrĩ tha gĩconoko kĩhenania na niĩ ndingĩconoka gĩconoko kĩhenania na niĩ ndingĩconoka njũĩ kũrĩa ngũkoraga ai njũĩ kũrĩa ngũkoraga nawe mũkoragwo nao kwande bamĩrĩ yaku na Ngai atigwe Ngai ririkana wega rĩrĩa twathiĩte patĩ Nyĩrĩ tũgĩkora mũthece ituna rĩ mũrata wa tũgĩkora we Jomo na rĩ mũrata waku waheire gĩthukia tombo na bangi nĩguo ngome na mũkĩinũka nake akangwĩra niĩ Paulo ĩyo ndĩarĩ niĩ bangi ndakũheire tũndawa tũngĩ nawe ũgeciria atĩ no kĩnyua onawe ũrĩa ũmũthĩ aira mũcere na ndũheire ikondo na kũu waheagwo wĩ mwana ĩndũ wakenire mũno nĩ mũcere maumĩrĩra onawe ndwarĩ mwega watũire hũnenagia ta njĩra nĩ maitũguo Gĩkũyũ wa Mombasa na kwanyu nĩ Gatũndũ onawe ndwarĩ mwega watũire ũwenagia no niĩ mũirĩtu thĩno ta njĩra mũndũ ũrĩa wa kũrĩa kangĩmano na niĩ no ndũire niĩ ngirĩte nĩ mũruti wa wĩra conoko kĩhenania
kana wega rĩrĩa twathiĩte pati Nyeri tũgĩkora we Jomo na rĩ mũrata waku waheire gĩthukia Tombo na bangi nĩguo ngome na mũkĩinũka nake nawe ndwarĩ mwega we Paũlo wa Njeni watinda ũnũmĩrĩire kaĩ niĩ ndĩ mwanaguo ũteithio ũkĩnyuma thutha andaga ninja tinda nyumanĩte ndonaga no ũkaithie waheagwo wĩ mwana ate ndonire no ũkaithie nĩkĩo ndakumaga thutha atire itherũ na kũithia sonoko kĩhenania 1 2 3 kamatha sha wena ngoma turacokeria nĩ thaa kenda tuigue mohoro na njĩra nguhĩ tũgũthamĩra nĩ TV tell this world mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu Inoro FM Inoro mĩaraho maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Thirikari ĩheanĩte thikũ igĩrĩ kũrĩ aikari a matũra ma Stormville, Davison na Kĩhingo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgitĩri mwena ũcio wa mũiria thirikari ĩgathĩkĩte mũkana wa kafio nĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mbatoni ya aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia matũra maya. Mũthenya wa Jumatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ aikari marokeirwo nĩ ndeto cia kĩeha cia kũrathwo na kũragwo kwa ũmwe wao, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩire kana ĩragucĩrĩria mũcemanio wa kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru. Robert Wamaina nĩ ararũmanĩrĩra na ici. Itũra-inĩ rĩa Davison Stormville wodi-inĩ ya Kĩhingo Njoro nĩkuo mũcemanio ũyũ ũtabanĩirio kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ũndũ ũmwe na wĩici wa mahiũ. Komishona wa kaunti ĩno ya Naikuru Ndagĩtarĩ Loyford Kibara akĩheana mũkana wa kũgathĩka mathaa ma kafiu gũkũ akĩranĩra thirikari nĩ gwĩkĩra ceceni ya maabitha kũhĩtana na wĩici wa mahiũ ũrĩa wĩhĩrĩirie mwena ũyũ na njĩra nene. Tumekubaliana hapa nyuma yetu, zile vitu zinapotea hapa ni ng'ombe, ni kondoo, ni kuku, muileli. Kuna wakati tulikuwa na askari pale. Kuna askari tunaitanga wa stock theft. Wale wanafuatanga nyayo ya ng'ombe mpaka mahali imefanya nini? Imeingia. Vile mumeanza mukienda next year, hapa mutakuwa na sarakasi sana nyinyi. Kabla hatujafanya hivyo, tuta-intensify patrol hapa. Muniwachie sasa nitoe wezi. Mimi nimewapea mpaka Friday sababu naona kama nitarudi kuiweka. Alafu tusukumane kidogo. Atongoria matũra-inĩ maya arĩa nĩ hamwe na MCA wa wodi ya Kĩhingo Simon Kamau Kamam na Philip Wanjohi kuma wodi-inĩ ya Rare magĩkũmithia njũragano iria ikoretwo igĩtũngio aikari mwena ũyũ nĩ aici a mahiũ makĩenda thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra ũici ũyũ ndũnatuthũra mũku na rũmena gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga mwena ũyũ. Kuna watu ambao wamepitia chenye Njogu wamepitia. As we speak ni ya kwamba kuna watu walizikwa kitambo hawajasahaulika kwa sababu tunawakumbuka bado. Area hii ambayo tunaishi, kazi yangu sasa bwana county commissioner imebadilishwa sasa ni ya kuwa nakuja kusafirisha watu usiku, kuwatoa kwa maboma na kupeleka hospitalini kama sio mochari. Uzungumze na watu upande ule. Hiyo nyumba 10, hao mapastors, hao chiefs pia wafanya waajibike upande ule mwingine. Tupate resolutions kwa sababu si lazima maisha yaendelee. But however tunasema tuna uchungu mwingi sana. Imekuwa ni kama kitu ndazo every year mmoja anaenda, every year mwingine anaenda. Muingĩ na kayo kamwe ũkĩiyũkia rĩtana rĩrĩ rĩa atongoria ao makiuga thengia wa gũthamĩria mahiũ mao na kuma icego-inĩ nginyagia nyũmba-inĩ ciao cia gũkoma gũtirĩ ũndũ ũcenjetie amu irakinyĩrwo nginyagia nyũmba-inĩ icio. Area no ya Mwireri ni hari na borithi icio no twende cicokio na ithuĩ twambe tũcokerie stock theft nĩ tũrĩnyitanagira nao. Ni nĩ ndairwo mbũri 10 na nĩ ndarĩ hakuhĩ kũragwo na mũcare no thutha wa kũmona ngĩhinga na ihenya na niĩ rĩa ndaiagwo mbũri thimũ yahũrwo ndebu ũcieci anjũria atĩ oririe mwanake wakwa rĩu ũrenda ngũteithia atĩa rĩu wĩrĩtwo guo ũgĩcoka uge atĩ na mbũri no yathire na mũthuri wakwa ahĩtirio hanini mũno gũthecwo nĩ mũcare. Borithi twacihũrĩra ũtukũ rĩ twĩraga no twambire tũmene mbia mekĩre maguta na mũndũ ũrĩa tũnyitagĩra gũkũ nĩ MCA tũtirĩ tuona mũmbunge witũ nginya ũmũthĩ tuma na mũcemanio na DCC na commission othe endaga gũka rĩrĩa tũramũhe siasa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Stormville wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Nao aikari a itura ria Gaitegi Gatanga kaunti-ini ya Murang'a riu ni manyititwo ni wagagu kurumirira ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Thikũ nini tu thutha wa mũndũrũme ũmwe guthecwo na kahiũ na gũkua, riu mũndũrũme ũngĩ kuma o itura riu nake nĩorĩte na njĩra ĩrĩ na riu mutumia wake hamwe na andũ a itura marahoya gũteithĩrĩrio kũmwetha narĩ mathirwo ni wagagu, ta ũrĩa mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria. Kuringana na mutumia wake ni ati Daniel Mambo aumire muciĩ kĩroko kĩa mũthĩ wa kiumia o kĩrĩa kĩngĩ gĩathirire, kuria erire mutumia ũyũ wake ati athi gutura mirango no ndaigana gucoka. Irarutaga he mirango athondekaga acinagirira ti mirango ni frames igĩrĩ ahetwo ni mũndũ amuthondekere na agĩthondeka at around 10 ni arikirie wĩra ũcio, akĩnjĩra ni arikia wĩra ũcio, agĩikaraga akĩnja kwĩna maĩ. Thutha wa Mambo kwaga kuhunduka na muciĩ, mutumia wake amwethete kundu guothe nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrwara kuria andĩkithĩtie riboti. Mũria nĩ gũthiĩ kanitha aca mathaa nĩ mathiĩte mũno, no nĩ ngumĩra hanini njoke auma akinya haha ũguo haha ndũgamĩte niho ndaririkana ndonire thimũ gĩtĩ-inĩ ngĩmwĩra wathiĩ ũtarĩ na thimũ nĩkĩ. Kijana mama asiru thimũ ndigũkua ũmũthĩ nĩ Sunday na ndikwenda mũndũ ũkũnjĩta wĩra on Sunday. Ningere hatirĩ mũndũ ũrahũra na nĩ ndiroka. Nĩguo nĩguo twatiganĩire rita rĩa mũico. Riu andũ a itura hamwe na arĩa mamũheaga wĩra maramba kambĩ mũciĩ-inĩ ũcio mena mwĩhoko Mambo nĩ egũcoka na mũciĩ. Ningĩ makĩrĩgĩrĩra na kũhoya atĩ kũũra kwa Mambo gũtikuruhaine na ũhaguku wa ũgitĩri ũrĩa makoretwo makĩona mwena ũyũ. Tukarigwo nĩkĩ gĩkũrakarĩtie atiga bamĩrĩ yaku no tũraga hao ta ũru na mũndũ kuria ri ona haria ri kana kuria angĩkorwo athiĩte ageria coke tondu turi anyite ni wasi itura rĩrĩ ritũ rĩa Gaitegi. Ningũheaga wĩra no mũthĩ hũrire thimũ ndakwaga na nĩngwendaga mũno ũkahaka rangi rũciũ. Ndigwĩ handũ makorogocanĩte kĩrĩa ndaigire akĩrana mikarĩ wĩra ũyũ wake nĩ wokĩte nene. Wĩra ũcio ararutĩra rĩ mũndũ ũcio nĩ arehete indo tene, no nĩ harĩa mũndũ agaga mbeca ũkamba kũiga ũkamba kũhorera carie mbeca. Nĩ wamenya atĩ wĩra ũyũ waku nĩ ũigĩte mũno na mawĩra mangĩ, koguo wetere no mũthuri ũcio na ndarakira kiwa nĩ egweterera. Hatukuwa tumekosana, gũtirĩ twahĩtanĩtie na mũndũ, gũtirĩ twahĩtanĩtie nake kana akahĩtania na mũndũ gũkũ kũringana na tuikarĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gaitegi Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana nĩ wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na gĩtĩo kĩnene ngunyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK nĩ ĩgũithĩtie ikĩro cia njoherera cia ngombo na gĩkĩro kĩa 25 kũrĩa gĩcunjĩ kĩu kĩrũgamĩire 9.25 harĩ igana kuma gĩcunjĩ gĩa 9.5 ĩgĩtanya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũigithia kĩũmbe oro hamwe na kũgacĩrithia gũkũra gwa kĩwonjoria. Gavana wa bengi ĩno Kamau Thuge augĩte itanya inene rĩa ikinya rĩrĩ rĩtanyĩte kwandandũra maũndũ megiĩ kĩgĩna oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria bũrũri-inĩ rĩrĩ ũtonga wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgacĩra. Thogora wa ũtũũro ũrarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana mweri mũthiru wa kenda, kũrĩa ũtonga wa bũrũri ũtarĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 5 ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mwaka ũyũ wa 2025 kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa 4.5 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte ũcangĩirwo nĩ kũgacĩra kwa rĩera rĩa kĩwonjoria, ngirigaca, ũkui oro hamwe na sekta ya kĩgĩna. Ũheani wa ngombo sekta-inĩ ya andũ kĩũmbe ũrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 5 mweri mũthiru kuma gĩcunjĩ gĩa 3.3 mweri wa kanana, kũrĩa gĩkĩro kĩa ũkombithania kĩrategetũkire na gĩcunjĩ gĩa 15.1.
The committee therefore concluded that there was scope for a further easing of the monetary policy stance, and this will augment the previous policy actions that were aimed at stimulating lending by banks to the private sector and supporting economic activity, while at the same time ensuring inflationary expectations remain firmly anchored under the exchange rate. Ngorono ya wonjoria. Naruo ruhonge rwa guthingicira mathogora ma maguta bururi-ini IPRA ni ruritie anyiti itemi gukorwo makihimbiria mitaratara mieru 13 na iria iriga kugathikwo ngathiti-ini ya thirikari ikirongoreria kugacirithia uigithia na uruti wira ruhonge-ini ruru. Mitaratara iyo itanyite guthingicira maundu megie thitima, hinya wa kuhuthika uria utathukagia maria maturigiceirie, maguta ma beturo, gas hamwe na mawatho megie uramati wa thuguri ruhonge-ini ruru ari mamwe ma maria mendekithitio. Mitaratara ino no itanyite kugacirithia uhimbiria wa uthii wa nambere wa kiriu, kugacirithia ugitiri na kurunga mitaratara ya kiwonjoria. Daniel Kipto ni afitha murugamiriri wa ruhonge ruru rwa IPRA. The new regulations that we have on petroleum retail sites, we do have now a radius that we have put for residential, for urban areas and for what would be the highways out of the cities in terms of a radius within which you would not want to have one station next to the other, because you have a lot of mushrooming of stations one after the other. And this is not to protect the safety issue, but to ensure that we have the investments in the right place, because sometimes also we have to protect the investors as well. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru. Ciana cia ndigwa mucine wa familia moja urori mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu riu nicigite na mweke wa mwanya gubundithio muthako wa karate ni gikundi kia andu a wendi mwega. Ciana ici igitugiria giko giki kuna muthako uyu uri na moguni kiondorita miturire-ini yao ta uria mwandiki witu kuma mwena uyu Weru wa Mwangi aratutariria. Mucini wa ciana cia ndigwa wa familia moja ni kwa turakora ciana cia muciĩ ũyũ cirĩ dojo-inĩ cigĩthiĩ na mbere na kũnora wathi wao thĩinĩ wa muthako wa karate. Daniel Mugo akiuga atĩ agucĩrĩirio nĩguo kuona nĩ arĩkĩtie gũkũrana moguni maguo. Ndeithĩtie mũno tondũ my concentration no okorwo ucio muthako nĩ ũteithagia mũno, okorwo wĩ mũndũ ũtoĩ concentration nĩ ũgũteithia, ona nĩ ũteithagia ũgakorwo wĩ na discipline, wĩ na respect, tondũ wathiĩ na mbere na gũthoma nĩ ũgũkorwo hakiri ciaku nĩ focused na kĩndũ kĩrĩa ũrerwo. Okorwo kwĩna kĩndũ kĩnini kĩragũthumbũra woka haha nĩ ũgũthaka ũriganĩrwo. Okorwo mamu wanyu kana baba wanyu nĩ ũgũthumbũrĩte ũgoka ũgathaka ũkariganĩrwo marĩa ũgwĩkĩtwo. Thengia ya kwĩgita maugĩte mũthako ũyũ nĩ ũmateithĩtie kuoyana gĩkindĩrio nginyagia kĩrathi-inĩ na oho kũgacĩrithia nginyagia ũgima mwega wao wa mwĩrĩ. Ni mwanafunzi wa taekwondo. Tulianza taekwondo 2025. Huu ndo mwanzo, ndo maana mnatuona na white belt. So taekwondo inatusaidianga tupate discipline, tukue na respect na tukue flexible, na bado inatusaidia tukue na afya njema. Kama umeatakiwa lakini si tunapigana kila wakati. Ni atufunza tu disrespect na kujihandle juu hii ni kujicontrol na pia kuboost that self esteem. No ona gukiri uguo urugamiriri wa mucio ugite ati ciana ici cirajiri gubundithio muthako uyu ni gikundi kia andu a wendi mwega na kuria magomeirwo ni moritu ta mawagi wa nguo gatagati-ini ka indo ingi ta uria Betty Mwaura murugamiriri wa mucio uyu aratariria. Ndiciria turagerera thiini wa muthako-ini uyu ni uniform. Ni wana ta mwanake ucio uma haha munene haru uniform yake ni kanini, na bado no twende mwarimu trainer uriukaga o muthenya nayo ni ra need resources kwa wingi. Agrifotra metha tufa muthako kuma familia moja Gatundu ya Rugongo nie njitagwo Weru wa Mwangi. Kogi timu ya bũrũri ya airĩtu matarĩ na ũhoti wa kũigua mũthako-inĩ wa volleyball ĩthiĩte na mbere gwĩbanga na gwĩthagathaga mbere wa macindano ma athaki marĩ na wathe wa kũigua bũrũri-inĩ wa Japan mweri-inĩ ũkĩte. Athaki aya ona thengia gũkorwo maigĩtwo gĩkundi kĩrĩ na timu nditũ ũthaki-inĩ ũyũ marĩ na mwĩhoko mũnene na meharĩrĩria marĩa marĩkĩtie gũtabania.
From last year, we've been preparing and we've been training. We aim to bring home a medal. The training has been good. We are just aiming for gold, so that we can make our Kenya proud. It is our first time to participate in Deaf Olympic, so the training has been amazing and everything is good. The team is good, the improvement is there. We are only pushing. The coach is working and giving a lot of training so that they can improve in their skills and their technical skills in the field, in spiking, in jumping, in receiving, defense, and different positions. So we are really amazed because the improvement is there. I know there is a history in the pool that we are in. We are with Italy, Japan, USA. I know those are the powerhouses in volleyball, but we are up to the task and we promise that when we are going there, we are going not as underdogs but to bring back a medal. Timu iria magakorwo magicemania nacio ni hamwe na Italy, USA na Tanzania abetika ici Japan. Makirigithania na aruna ao Malkia Strikers maratanya gukana korwo makinukia ngoga macindano-ini maya mara marambirie Novemba 15 nginya Novemba 26 mwaka uyu turi. Na Kenya vara munene wa timu ya bũrũri ya ũrũi wa ngundi nĩyo hit squad Benjamin Musa nĩ arekereirie marĩtwa ma athaki 38 arĩa ekũhũthĩra hingo ya macindano ma ngundi nĩyo boxing ma zone 3 ya Africa marĩa magakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena kwambĩrĩria tarĩki 16 nginya tarĩki 25 mweri ũyũ. Athaki aya nĩ hamwe na 23 arume nao 11 marĩ airĩtu. Athaki Robert Okaka akinanio Man Gori na njorua ya mathako ma mbirarũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Dennis Muthama makiaga gukuruhanio. Eria ya na arĩa matungataga na mbirarũ cia bũrũri makiaga kamweke kana makiaga kumana na mihango yao ya kiwira. Tuko na matumaini makubwa, tumeridhika na kikosi manake ni mchanganyiko wa vijana chipukizi na vile wale wazoefu na wako na njaa ama ile hanga ya kuperform vizuri mchezo huko hapa nyumbani. Kwa hivyo ninajua watajituma vilivyo. Kando na kupata experience na vile pia wataweza kushinda medali. Athaki 12 arume 10 na nyarari 2 arĩ rita rĩao rĩa mbere kũnyitĩra bũrũri itemi thĩinĩ wa macindano maya. Muthia njorua ica ikuhi ya marathon mwena wa iretu mahenya-inĩ ma thĩ Perez Jepchirchir nĩwe ũgatongoria aruna ake kuma gũkũ bũrũri-inĩ ihenya-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa Valencia Marathon Trinidad Alfonso Zurich tarĩki 7 Dithemba. Jepchirchir kwa ihinda rĩake rĩega gũkinyeria rĩu arĩ mathaa merĩ ndagĩka 13.16 ũng'ethanĩri wake mũnene ũkiuma kũrĩ mũruna wa Jocelyn Jepkosgei na Mũethiopia Aman Beriso ũrĩa nĩwe mũteteri wa ũtorania wa ihenya rĩrĩ. Akenya angĩ nĩ hamwe na Sarah Chelagat na Lilian Kasait aritanya rĩao nĩ gũkinyanĩria marathon ya ng'ima kilomita 42 na gũkorwo magĩtaranĩrio na marathoners akinyanĩru. Mwena wa arume Vincent Nyageo na Patrick Musin rĩgakorwo rita rĩao rĩa mbere magĩtirikana na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na njorua ta Selema wa Ethiopia, Samuel Futi na Ruraya na Amana Petros gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League Mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Inooro FM. Rĩu gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ ndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene karĩ kĩ ũgũkena ũguo 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria icio ndigũkũhinyeria haha tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Hihi nĩ ũrĩ ũcamba wa gũtungata nĩ wendete wĩra wa kũgitĩra ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya, arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable.
cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @official KDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona ki. Ũngĩtio ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. Kũgũra mũgũnda mwega gũkoretwo kũrĩ kũritũ gũkĩra gwetha mbeca cio ciene, no rĩu mĩgũnda mĩega ĩtigarĩire gwa Finsco Africa. Finsco Africa mena project njerũ ĩretwo Vantage View Estate. Vantage View Estate nĩ mũgũnda wĩ ndagĩka 6 kuma Juja taũni, na nĩkĩo tarĩki 11 mweri ũyũ Finsco Africa maragwĩta kũrĩa Vantage View Estate Juja tũhande mĩtĩ, tũringithĩrio ngogoyo, country music na ũgĩe na mweke wa kwĩgwatĩra ng'ũndũ. Nĩ ũndũ wa kũmenya maingĩ megiĩ Vantage View Estate kuma Finsco Africa, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Thĩrĩrĩka na Hagaria Saturday Edition. Equity Bank marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakinyanĩria iroto ciaku oro ũndũ ũmwe na matanya mũtũrĩre-inĩ. Kana nĩ till number, kana nĩ kũhingũra account, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ kuoya ngombo oro ũndũ ũmwe na gũcokanĩrĩria mbeca ciaku. Equity marakwĩra atĩ wĩ mbeũ njĩthĩ kana mũtumia, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Kũmenya ciĩgiĩ endeleza biashara na Equity Bank, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Na ngũmenyithia atĩ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũkũnyigagĩrĩra kana ũgakorwo ũkĩnyitwo nĩ maũndũ 1212, na no wega ngũririkanie atĩ rĩu MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko, na ruo na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, gũtirĩ referrals, gũtirĩ payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Ĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu peke yake. Nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi nginyagia ciringi 20,000 iria ikarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri wa mũico ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũkamake kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa MyMobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara kũhũra star 531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, no gwĩtio rĩtwa rĩaku, wĩtio payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. O rĩngĩ nĩ star 531# wĩyandĩkithie na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, na ũtũmĩrwo mbeca ciaku hĩndĩ yothe, ũtukũ, wikendi na kana mĩthenya ya thigũkũ, na ciraingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku hau. MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Ura star 531# oro rĩu peke yake. Ngomenyithia atĩ thĩinĩ wa View sasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Wĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Ũrabatara gũsubscribe kwa View sasa o rĩu kũgerera paybill number ya 724,177. Paybill number ya 724,177 namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Coka wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre points 60. Na wahotana gũtuĩka mũhotani. Na tarĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya kwĩna mũndũ ũranengereirio kana ũnengereirio, na no wega tũkorwo tũkĩmũria kana nĩ aciamũkĩrĩte thĩinĩ wa thimũ yake nĩgetha mwena ũrĩa ngoro ngĩrekondwo. Wacha nione kama nĩ kona ye nĩgetha rĩu tũingĩre direct thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mũgithi Direct. Na tuguo wika tũkorwo tũgĩtwarithia maũndũ na njĩra njega.
Huo ni horo wigie view sasa na turakwira ati anytime na wamukire mbeca thiini wa thimu yaku na ukiririkane urabatara gusubscribe tore kwa hoteka maita maingi na ukirora thinema nyingi thiini wa kindu gigwitwo view sasa, right kabisa. Cha tusikie kama tutampata. Ni mshindi sio? Wow. Timu ni gutugwo maratugwo. Timu hotani ni gutugwo maratugwo ni kwirorera. Okay. Kwirorera. Joseph Kemeria we mwega? Uhora waku? Timoru. Jitagwo Joy wa Macharia? Jitagwo Joy wa Macharia? Wa mitambo-ini ya Inoro FM? Na turakuhurira na mundu witagwo Jomo wa Nyathira? Ate? Na turakuhurira na mundu witagwo Jomo wa Nyathira? Thiini wa tabarira ya kuihuria. Joseph Kimeiria we mwena uriku? Ndio Nairobi. Nairobi ne wira kana ne Nairobi ne wira? Uria mundu agikangaga ati. Akimathangaga. Na riu ngoria kiuria kihuthu nigetha hakikishe kana uria kana hakikishe kana nigetha tu hakikishe maundu 1 2 3 ri. Hena mbeca wonete wamukirite kuma kwa Jipange na View sasa? Atire. Ginya thimu-ini yaku ginya thaa ici? Koguo ni ukwamukira kindu thiini wa thimu yaku ni undu wa Jipange na View sasa, alright? Atwajira etagwo atia? Etagwo Joy wa Macharia na niĩ ngetwo Jomo wa Nyathira kuma kwa Inoro. Tabarĩra nĩ ya kũihũria. Atĩrĩ. Ngĩiguaga aya Joy akĩrĩ aya metaga Jeff na Nyocia cia ithuĩ ndũtũĩ. Itakĩrĩ ndaigua marĩ atwa itakĩrĩ ndaigua marĩ twa mau. Rĩu kuma mũthĩ nĩ ũrĩiguaga. Ikagĩrĩria Inoro mũthenya kĩroko na ndiĩ ndaigua marĩ twa ta mau. Thaa ici nĩ wĩti kĩroko baba witũ? Thaa ici nĩ wĩti kĩroko? Nginya hingũragĩra mũno kĩroko kamũira thiĩte wĩra. Rĩu ona wathiĩ wĩra ũkahingũraga nginya thaa 8 na ũkahingũraga nginya ũtukũ nĩgetha ũtũmenye ithuothe, githĩ tiguo? Ni nigetha umenye atangathi othe Inoro. Umenye ni kuri mundu witagwo Ruthu wa Karindi. Wa Karindi ndi muiguaga. Umenye ni kuri mundu witagwo Kama. Koguo riu tabarira ya kuihuria ni utathikagiriria. Uri ni hinguragira ikumi na nuthu ikinya mohoro mathira nie ngahinga radio ngathie makwa. Riu ndugacoke kuhinga githĩ tiguo? Andu riu wakihinga nduriamukagira mikahuro teo ni turi mikonyaga ona ithuĩ wakinya hau tugakonyera hau ha thaa 10:30. Wakinya thaa 10 tugagukonyera iheo. Na no akiona tabarira irakuhe kiheo ni ri utathikagiriria. No tondu riu ni ukiroragĩra ibindi citiganĩte thĩinĩ wa View sasa kana ukenda Inoro FM tukagwa tugutuga githĩ tiguo? Thengio muno nitwakena ni kwaranĩria nawe. Hena ndu kwenda kuga nigetha umenye wi mitambo-ini ya Inoro? Ate? Hena ndu kuongerera nigetha umenye wi mitambo-ini ya Inoro? Riu ona ndioria atiriri tondu riu twaria na thimu ri. Radio ni iraiguĩka kana? Ni uraiguĩkana. Atiriri Kimeiria ngũrie. Tiga Jeff Kuria na wa Karindi ni tabarĩra rĩkũ ĩngĩ ũyũ wa Inoro? Hagaria. Kareruka. Twi hamwe. Riu kuria kwa TV ni wiroragĩra kindu? Ndiambĩte gũkorwo na thimũ ĩyo. TV ndo ni kwirorera, TV ni kwirorera. TV turabatara thimũ mũno, urabatara kwirorera. Eure. Ngũgĩciona rĩ? Thaa ici hakuhĩ na redio yaku mbere ndaya. Wahingũrĩra redio nĩguo gũciona. Wakũhingũrĩra ndũgũciona. Hingũra redio wĩigue. Foro. Kana ũkũmwĩra atĩa we Paulo? Ahingũrĩre redio. Kũhingũrĩra ndeyo itiguo. Ona akũhingũrĩra redio. Angĩkorwo arauga atĩ ndaratũigũra ndarahingũrĩra. Ndũngahingũrĩra redio wone. Kana kahũrĩrwo nĩ anyoki cikĩroko. Exactly. Reke twĩke atĩrĩrĩ baba. Reke ũkahũrĩrwo nĩ a Jeff Kuria rĩo.
Twambe tutigane na mbeca icio thaa ici twethe mundu ungi tiguo mũngĩakĩrĩkanio na niĩ kĩng'otore tondu wa rĩrĩ angĩkorwo nĩ handũ hekuoneka kĩndũ aca tondu wa rĩrĩ tondu rĩu nĩwamenya rĩu nĩwauga atĩ ndũtũĩ tũrenda ũkaheo nĩ andũ arĩa rĩngĩ hihi wĩ familia nao nĩgetha ũgetĩkia tondu rĩu ona nĩ nyona ira no ndĩrahũragĩrwo nĩ mũndũ tũgwĩka atĩrĩrĩ ithuĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ nĩgetha wĩtĩkie ithuĩ tweterere ũgatugwo tabarĩra-inĩ ĩyo ũrĩa we wĩ shua tũtigana na ici wagĩtigana na niĩ mwakĩhũrĩra ithuĩ wakĩtwĩra atĩ ndũretĩkia tondũ ndũtũĩ wagĩtukana wauga ndũĩ Joy wa Macharia rĩu-rĩ twamenya rĩu niĩ nĩ harĩa thikagĩrĩria rĩu nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ harĩa ũgathikĩrĩria rũciũ hau-rĩ nona hau nĩho ũkaherwo ĩtiguo nĩgetha ĩtĩkie na rĩu-rĩ mekũmenya atĩa kũmenya atĩa nĩtũkwaria nao tũkwaria nao nĩgetha rĩrĩ magagwetha ithaa-inĩ rĩu nĩgetha ũgetĩkie cigũkorwo cirĩ o ciaku ndũkaigue wĩna wasiwasi ĩtiguo kana we ũrona atĩa nĩ cigana reke mũkaria nao nĩgetha mũrĩkanie ithabu-inĩ rĩu ĩtiguo tondũ nĩ kaindo kega we reke twĩkie atĩrĩ mbeca no ciaku no nĩ ũkahũrĩrwo tabarĩra-inĩ ya Hagaria kuma thaa 10:30 thabarĩra ĩyo yambagia thinacara yo ĩwe ĩngĩ nĩ yathererũka rĩu ũkahũrĩrwo nĩke ũhũrĩrwo nĩ Jeff Kuria nĩgetha onawe ũkorwo wĩna rĩrĩ wĩna shuarĩte githĩ tiguo no rĩu angĩkorwo nĩ mũgũtuĩte mũrĩkanie na niĩ mũtingĩagĩka ũguo nĩ sawa haya nĩtũkwaranĩria sawa nĩ ũgũciona sawa tũthiĩ na mbere mbia-rĩ onakorwo mũndũ ũcio ndakũĩ-rĩ atĩrĩrĩ akahũrĩrwo nĩ rĩrĩ akahũrĩrwo nĩ Jeff Kuria atukana mũthenya tondũ wa rĩrĩ ona rĩu tũthakie kĩnyamũ kĩu ndatũĩ no nenda mbeca citũ ona Paul ũrĩa aratheka ngita ĩyo no ndĩramĩigua ngita ĩyo ndiramĩigua ĩ sawa kĩndaigua yathiĩ thĩ kanenia ongeza gita kidogo hapo ĩ sawa igane va oro monde ise ingirara ciande wakana niwe wajanũrire akĩnjĩra va oro wanjĩni kau karĩ gakwa mwai Carolina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkau ũrĩa ũkumĩrĩra kwa njĩni ndũgũgũtha ndũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbũthũ ndũgũgũtha ndũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbũthũ igoti rĩu andũ marona nguo yakwa ĩkũnjĩte maugaga nĩrĩ zimetokelezea Uthani mũtumia mwega na mani wa mũthuri ũmwe oya Ngai kũhorera ũthondeke rũciũ rwaku tigana wa iregi ona mũthũngũ no kũhiha ngogoyo ndũcũ arĩ na riritawe na rĩu nĩ wagĩthirire ndũgũgũtha ndũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbũthũ ndũgũgũtha ndũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbũthũ Mũthoni mũtumia mwega niĩ ndũĩ ndingĩkũhenia gũtirĩ ngita kana ndũhingũrĩire hau ta ruta waya ũmĩcokie rĩngĩ aruta waya ũmĩcokie rĩngĩ ruta waya eni
Muthani mutumia mwe na mane wa muthuri umwe oya Ngai korera uthondeke rucioro tigana wa iregi ona muthungu makuhia ngogoyo Soso ari na riritabe na riu ni bagithirire Eroka re ahinyariria hau Ina ndari mianga miruru ndari ruracio atoyaga ariterwa na kiatatu ari riande waka akiria cia mbenja Saimo Batuas ona Musai Asia kwa iganda getiga ni thengio muno kia mami Dogo gotha ndura ta mbembe uria karigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Dogo gotha ndura ta mbembe uria karigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Etagwo Paul wa Jeni guko ni kwa Inooro FM ni mucio wote ginotana Kia mami Twende sana sasa No Smart girl jena kuona sana Mudo wetagwa Emma Mukiri na kuona tena sana Na kuona Waithera wa Mboi Meri wa Mboi na kuona sana Gukanya brand na kuona mura makeria What is not happening Na kuona sana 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 Nimevaa kwa sababu mnasema ndio sijui Kulio baridi Nyakanini tiga kono getumana Ukiugaga tene iwe wakwa wa mbere Ndakwia urire ta igoti igwatuka Na ngigwithamba ta ndoro ya guthinga na kanini Na ngigionge undugagira ire sama Nyakanini rora maria wa ananjika Nyakanini rora maria wa ananjika Ona koro tutaraga mare atoimwo Ndakuikia ndaguikaragia Nairobi Ngithie wira-ini ndagutigaga mucii Nyakanini Na ndumburu nginya Gacaino ngiruga Munyegenyo munyegenyo niguo riu ri vasoni Nyakanini Ti ndumburu millennium ino ni njeru Okera Shwa Ndakuinokia nyoneka na wagaruruka Wakinya gicagio gituika mwarimu Ndakuinokia nyoneka na wagaruruka Wakinya gicagio gituika mwarimu Wandumburu nginya ukiheo ritwa rieru Wetagwo mama ndumburu wa vauru Nyakanini Gwakwa mucii gugituika gitumiro Munyegenyo munyegenyo niguo riu ri vason Nyakanini Ti ndumburu millennium ino ni njeru Kira giki nigetha hote kudumbulu Ndumbulu Ndonaga dress kau ni kara Kindu gitagwo tikiega Mainokirio ni warandia mukaburu Na thuri atatu matige wakinya mucii Wathire mitho ya gwitu ikiria ndare Ingicokia kara haria ndarumiirwo Nyakanini Ndumiriri ndikwenda na ndikwenda Munyegenyo munyegenyo niguo riu ri vason Nyakanini Ti ndumburu millennium ino ni njeru Ngai Sadu na kuona Judima na kuona sana Richard Jenga Junior Di Rojo na kuona Jadhimana what you doing Motonyi Wedonyi Julia Wadhaya Twaroire nginya gukia gicajama Ihe seitura nacio ciugagiririe Andu manyona makandora na mwena Yuni andu mandora makandora na mwena
Munyegenyo munyegenyo niguo ribure nyakani tindomboro mirina mweno ni njeru. Etagwo Paul Wanjeno the kuma kuredwa mathioya ithikai muno twenda okeririkana wigo no egotwara kuria guothe okwenda gutwara ni wigo riu turakurehera wigo njira njega thurime na njonge kuya okuina ina matereba mena uigiriki undu mwega ni ati customers ni marayo cashbacks wana mathi thabari ciao na wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store. Anotomeretwa Wigo kore 2425. Onawyo kuono shaba Wigo, let's go. Munyegenyo munyegenyo negori wore bazoni nyakani tindombolo milini ya mwena nejero. Nyegenyo joy kwai. Katode. Ugothie oi egithie tuwe atiria mbere niende ndakomenyerire twira nyoni yanja betari gitara kunani ukaho mari mwehiyo huruke oi twira mboni arwanio maya ngai ene anagia kanwa kayoire mauti tigaga mbere wega ikuria makoro karingo koya gisenji no kinye hurie kiara Shamara Mondo aiguaga wega guoke Uthie ugothie oi ugothie tuwe na maita maige ni maria ndeikaragia ona ni nyone tonge diga ni noraga ona meciria makwa magakoro mari fureshi Atwire mburi arwanio maya ngai ere anagia kenwa keyoire mauti tigaga mere wega ikuria makoro aya karingo kaya gisenji no kinye hurie kiara kare ni urakira yona kana tora numa muno muthi girete oguo Javi mana kuona tena sana kuka moshinda na kuona sana nyabura nanse Uthie ugothie oi egithie tuwe no ni utumaga rimwe ni ndegenie ngai amuria kaya anyumbire ndurenda yarai amuria niki agwikire ogitwika mama safari gothie Atwire mburi arwanio maya ngai ire anagia kanwa kayoire mauti tigaga mere wega ikuria makoro karingo koya gisenji no kinye urie kiara Fire emoji watu wa Facebook ama Mokiri na kuona sana Esther Dudo Rin Mwende happy birthday who is that Esther Mokiri happy birthday Esther Mokiri Atwire mburi arwanio maya ngai ire anagia kanwa kayoire mauti tigaga mere wega ikuria makoro karingo kaya gisenji no kinye urie kiara dakika 17 ai ema shama twaterwo ni muthe ucio ndagika ta ithano paka panya mchezo ya paka na panya Kiuria nyongi gakigima araria gikora waithira guturango thuthagira iyo takana karukenge ninogete nikurithie na arwanio umuthi ni igata na rucio ni kenda munyu maundu mendigiriro niye bauru gutiri undu itari ndona uroko urana ngiro irira wangari niye bauru gutiri undu itari ndona uroko urana ngiro irira wangari we Indo igaga nindagia na ithaga mucie
inogeni andu ati ndigiri ni ng'ombe imenyekaga na mwanĩrie tũrĩ nawe nyonaga ũgĩthekia njomoi na rũmeme tondũ marĩaga njĩthĩ kamũira mwaki wa kana niĩ Paũlũ gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona gũrwo kũhũrana ngĩrũĩrĩra Wangari niĩ Paũlũ gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona gũrwo kũhũrana ngĩrũĩrĩra Wangari. Mwanaume ni kupigana, unaogopa nini? Wewe pigana tu. Ndio maana nilipigana. Pigana tu. Kwa nini unateta why? Alipigwa akavunjwa macho. Papejwa msodheka vio. Steven M. Njerna kuona tena sana. Ukamoshina. ndandĩkirwo wĩra mũciĩ ũyũ waku nĩ mũthuri gwa ithe wa Wanjirũ akĩnjĩra ndorage mahiũ make nawe ũgĩtua ta mahiũ ngũrorage nawe ũgĩtua ta mahiũ ngũrorage ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte ithiacirwo atĩ nĩ rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte ithiacirwo atĩ nĩ rĩake othe nyambũra biũ wega nithia biũ ndũĩ wĩra Gainoro ũraigua maũndũ maya mothe nĩwe mwene nĩ wambĩrĩirie wanao ndandĩkwo mũthuri gwathiĩ wĩra ũkanjia ithako kũhutahutia nderu na gĩthũri kũhutahutia nderu na gĩthũri ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte ithiacirwo atĩ nĩ rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte ithiacirwo atĩ nĩ rĩake Cera cia no akaja ndangĩkanja gũkũ ndangĩkanja ĩno akaja yau mũthuri gwa nĩ mwerũ niĩ ndĩ mũirũ na nĩ mũraihu na niĩ ndĩ mũkuĩ ũngĩgaciara kana kairetanie Wacirũ no agacanũka nĩ mũcheze Wacirũ no agacanũka nĩ mũcheze ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte ithiacirwo atĩ nĩ rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte ithiacirwo atĩ nĩ rĩake. Etagwo Paul wa Jenny and Wanjiro Shane Mwangi, thank you so much. Kama mama speaker Jathimana, what you doing? Drama Kinjokia, what you doing? Joy wa Morugi hapo Shwa tago back to back ogra ndagĩka wega niĩ ndũraga nayo rũrĩa mũndũ wakwa tatiana ndonaga thĩ tarĩ igĩrĩma niĩ ndiĩtĩkagia ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia maĩcui coke meciria na thutha kũrĩa twarutanĩria kaĩ waigĩrire ũtangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩ wagũwagũire we na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Shwa OCMK Waziroe Kiararamba Tatiana tũrĩ nini tũgĩthoma twĩ kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga I love you tondũ na niĩ ndioĩ we ngakũrora ta kagegema niĩ ndiĩtĩkagia kaĩ waingĩrire watangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩ wagũwagũire we na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka
moto kubwa. Ndaririkana Tatiana tũrĩa nini tũgĩthoma twĩ kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakwĩingĩrĩte wanjĩraga I love you tondũ na niĩ ndioĩ wendo ngagegema niĩ ndiĩtĩkagia kaĩ waingĩrire watangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukumaga atĩ nĩgetha rũrũme ĩwakũwagũire we na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka ageka nĩ ikũmi ũrĩa ũgwĩka nacio nĩ yaku moto kubwa aga sio kubwa watu wako karibu kuzimika. menya neire nawe turakũnjũnja mũkĩte mũgĩthi na kanjoici kanyu arĩkia kwaina mũgĩũka harĩa ndaikaire mũkĩnjĩra nĩ mwakenio nĩ wĩini wakwa mũgeni nĩ rũĩ ngiuga twenĩrĩ ithuothe na tũkĩarangia na tũgĩcemania namba magucĩrĩirie ngore gĩkwenda namba yaku na cĩbire ani wa Paulo anika yotarĩ tha tondũ wandĩrio ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna wendo mũingĩ gĩkarama ndoraga kona na kagege maũa ndagũrĩte maoire moko Ndarĩ ngwetereire nginya gũkĩũia na ĩmwe yakinya kĩanja kũrucio mbu ngĩhũra thimũ rĩngĩ gĩgwĩta mũndeja tamiri agakĩnyonia kũrĩ na ũgwati anika yotarĩ tha tondũ wandĩrio ĩndindĩte ngwetereire ndĩna wendo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege maũa ndagũrĩte maoire moko Mami, no way. Paulo, Acheri. Yatakuwa Paulo Acheri, dakika za kumalizia. Sha. Maito Acheri, mami. Ndakenire ndaigua gũtũire ũhoyagĩra tũtĩraga kanitha na niĩ nguga nĩ gĩakwa Ngai araigua mahoya na niĩ nguga nĩ gĩakwa Ngai araigua mahoya maitũ mũnjiarie mami tũhoe Ngai mũno mũthũrwo nĩ andũ mami ti mũthũrwo nĩ Ngai andũ a ndigwa nĩ mwathani ũkoragwo nao mami andũ a ndigwa nĩ mwathani ũkoragwo nao mami noma sana na niĩ no ndĩrahoya ongererwo matukũ mwathani enda nĩ ngoka na mũrĩngĩti mami na unengo tondũ nĩ tũkariga mũtwe mami na unengo tondũ nĩ tũkariga mũtwe mami ũguo kwadia pia Ngai mwene thayũ nĩwe waigire atĩrĩ mũtumia wa ndigwa kakana inyĩrĩrio cira wake rĩrĩa gũcirwo ũgatuo na kĩhoto cira wake rĩrĩa gũcirwo ũgatuo na kĩhoto ũguo anake othe a mbiri nĩna mũtũma wĩra mũkanyenjera kĩeha na mũhothere ikĩngĩ na niĩ njũke na tũmarebe tũhande gathingira na niĩ njũke na tũmarebe tũhande gathingira ũka kau nĩ kega we ũguo kamũro thiĩ gwa cibũ uge heo marũa na mwĩre nĩ tũkaruga agakũrathima mũciĩ na mwĩre mwana wa Wanjirũ nĩagoka kũrathimwo na mwĩre mwana wa Wanjirũ nĩagoka kũrathimwo ũguo
mwene nyaga niwe baigire atiri mutumia wa ndigwa akana hinyiririo sira wake riria gucirwo yugatuo na kihoto sira wake riria gucirwo yugatuo na kihoto oguo no masana mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda mũndũ ũmwe gũkua gũkũ angĩ makĩgurara mũtino-inĩ wa barabara ya Maragwa kũrĩa Murang'a. Aikari mũhaka-inĩ Shamata gwĩthondekera barabara ya kuma mairo 4 gũthiĩ Shamata na aciari gũthingata thirikari ĩtuithanie mũgomo wa arutani a yunivasĩtĩ. Macio na mangĩ maingĩ wona cihanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na Fidelis Ng'ang'a. Good evening. Gordon. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. No wene jo ndurabatara interview urabatara kũrĩkia na rwĩmbo kana hena ndĩrenda kwĩra mũingĩ wa Kenya no ũbatare kwĩra mũingĩ wa Kenya mĩrori na hau tondũ nĩ hena ndĩrenda batara kwĩra mũingĩ wa Kenya akwĩra mũingĩ wa Kenya nĩ ngenete tondũ wa wendo wa mũingĩ na mũnene mũno thutha ũyũ hitĩte tũrahe karũgano tũkirakirĩte tũgũthandũra ta mbembe watho mũnene kora twendera atĩa Ngai ũramwĩka ũguo agereire thĩinĩ wako hea tũrĩkie na rwĩmbo kana ũkwenda atĩa kana ndũkwenda kũgeithia matingĩgeitha nĩ ingĩ tũrĩkie na rwĩmbo thank you ithuĩ nĩ twainũka atĩ rũtangaja rũciũ nĩ mũthenya wa Thursday tegojo mwanya thira bye bye and bye bye for now tago wa macere tũcemanie rũciũ twende nalo ana ya bugwa nĩ ũtũgire mũno njĩra tu mwendo wa tiga itherũ Julia njĩra tu mwendo wawe tiga gũkengeria maithori ma ngũkũ njĩra tu mwendo wawe kana ngoro yaku nĩ tuĩte itua nĩũgũcokia thayũ ngoro yakwa njĩra tu ndingĩũcokia niĩ njĩra tu tiga kuma ngoro Julia tiga kũigua cĩmonio tiga rũme matarĩraga we Julia ona niĩ makwa moima ta mũrĩo tita ruo ngũigua ndirĩ ndaigua wendo toyũ waku gĩũke tu thank you gwakwa ti kũiganu haniĩ kana tiguo mwendo waĩ cira witũ nawe nĩ mũthiru haniĩ githĩ tiguo mwendo waĩ rĩuroka kuoha tũindo twaku ndũmanage kwanyu thutha mwendo wa gĩũke tu mama njĩra tu mwendo wa tiga itherũ Julia njĩra tu mwendo wawe tiga gũkengeria maithori ma ngũkũ njĩra tu mwendo wawe kana ngoro yaku nĩ tuĩte itua nĩũgũcokia thayũ ngoro yakwa njĩra tu sekondi ĩmwe ũngĩ nayo ũngĩka atĩa nayo ketuone
Murata wakwa njira riria goka ngukire nguthinjire Makaru ae koinere karwimbo gatutu njoke nkwarire ndari gitanda kia bono mwendwa warira ndari kihanda munyuge na watu aguka mwendwa ndugokire ya rugongo ni ukuheanirio wa mai kindu ae karwimbo gatutu njoke nkwarire ndari gitanda kia bono mwendwa warira ndari urata mutheithi ungi ndamuthuire kendo akakwa njokerera ndoikagio nyuguto ae karwimbo gatutu njoke nkwarire ndari gitanda kia bono mwendwa warira ndari urata muthenya ucio niguo ngenjwo nyenjo itari mai kindu ae ngoinire karwimbo gatutu njoke nkwarire ndari gitanda kia bono mwendwa warira ndari urata mutheithi ungi ndamuthuire kendo akakwa njokerera ndoikagio nyuguto ae ngoinire karwimbo gatutu njoke nkwarire ndari gitanda kia bono mwendwa warira ndari Siadra munyuge oria. Thank you. Netha ikomire ni aroga na ndagika imwe twaye ndagika imwe Auntie Fidelis wangana thomera morona njiranda. I see you tomorrow. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM hwainĩ. Mũndũ ũmwe gũkua angĩ makĩgurara mũtino-inĩ wa barabara bara-inĩ ya Maragwa Murang'a. Aikari a mũhaka-inĩ Shamata gwĩthondekera barabara ya kuma Mairũ-Inya gũthiĩ Shamata. Aciari gũthingata thirikari ĩtuithanie mũgomo wa arutani a mayunivasĩtĩ na nĩguo mathomo macokererie. Twarara kindu thaa 10:30 nio tuonire borithi igire cioka twacoka kuona ngari 10 cia borithi ciukite ire armed. Areno ya kuma Mairũ-Inya guthie Shamata ni irabatara kurorwo na thirikari iratwakira kilomita 3 igoka igatigira barabara ya rami o gatagati-ini migunda-ini. No thutha wa kumona ngihinga na ihenya na ni riagwo mburi thimu yahurwo ndefu ucieci anjuri ati oririe mwanake wakwa riu urenda nguteithia ati angi uri wiritwo guo rungicoka uge ati na mburi no yathire. Githomo ni githukire muno riu ningi no marekera me barabara thirikari no maundu mangiratengeria namo tondu riu githomo ri mwana miaka ikuhetuka giticoka ribathi. Thirikari ni yagirwo kurora muno itengeria na githomo irihe marekera kana maikare thi maiguthanirie. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ngunyite ogeni metha-inĩ itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a gwatinda nditimurano gatagati ka onjoria mwena wa Fig Tree Ngara guku mucii wa Nairobi na maofitha a mbutu ya borithi thutha wa onjoria cio kuregana na ikinya ria ibanda ciao kumomorwo. Maofitha a borithi macũngĩrĩirwo kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũhamũrithia onjoria cio aria macokire kuhinga gĩcunjĩ gĩa barabara ya Thika Super Highway. Mwandĩki witũ Sam Njuguna atinda mwena ũcio na ahũndũka na riboti ĩno. Nĩ nditimurano ya maabitha a borithi na onjoria mwena wa Fig Tree Ngara gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe gũkũ Nairobi. Onjoria makĩhinga gĩcunjĩ gĩa barabara ya Thika hamwe na ya Limuru magĩtetia ikinya rĩa ibanda ciao kũmomorwo. Virginia Njoki na Rebecca Kimondo nĩ onjoria thoko-inĩ ĩno. Riu ndo twahurire kiroko ni gukora ati nja yothe gutiri ni hure na aria mendagiria kuo ri ona matina ha guikara. Twarara kindu thaa 10:30 nio tuonire borithi igire cioka twacoka kuona ngari 10 cia borithi ciukite ire armed.
bridge na rori ingĩ ĩrĩ na mĩtĩ na mabati twakĩũria nĩkĩ. Onjoria matarĩirie marokire gũkora ibanda ciao imomoretwo oro hamwe na kũrĩa mamathagĩra kũrĩkĩtie kũirigwo, imwe cia indo ciao ikĩrigĩrĩrwo thĩinĩ, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirie matũkũya na mamomora rũthingo rũu. Anatuona wega muno ati sisi ndio aliweka hasara. Hii ni hasara au ni mchezo? Hii ndio bottom up. Hii ndio bottom up. Sasa sisi tunaenda wapi? Matetetie ikinya rĩa thirikari nene hamwe na ya kaunti ya Nairobi kwaga kũmakua tharĩrĩ matarĩirie makoretwo maritũhĩirwo nĩ thogora wa ũtũũro. Hatuna pari ingine ya kwenda. Sasa hapo ndio tunatoa sakura, tutaenda wapi? Na yeye alisema atainulia watu wa chini na wa juu. Sasa hii ndio mambo ametufanyia. Na yeye anataka tumvote the 27. Na hapa ndio nilikuwa natoa pesa ya kumlipia hospitali. Msana yangu ni mmoja kansa. Sasa pesa yote nilikuwa nimeuda kwa hii kipanda. Nitaenda wapi na tutakaa wapi? Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Amos Mwago na ũrĩa ũgwĩkinyĩtie nĩguo kũhoreria onjoria aya augĩte ona thengia ya ngirimiti kũiguithanĩrio ya aruti aya a wĩra na onjoria aya nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩagararwo. No ũrĩa maica mahana thaa ici na thirikari ĩno ũrĩa ĩratũtwara na ũrĩa ũchumi ũhana thaa ici ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũingate andũ, ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũke ũirigĩre andũ na okire amba iriga ũtukũ airigĩre indo cia andũ thĩinĩ mamba magĩa nginya na wasiwasi makũhũragĩra thimũ mena wasiwasi mariga gũka indo ciao karĩ gũthiĩ irathiĩ kana nĩkĩ kũrathiĩ tondũ Mwago akĩendekithia thirikari nene hamwe na ya kaunti gwĩcũrania ciĩgiĩ mũtaratara wa gwethera onjoria ya gwa kũhũragĩra biacara ciao. No nĩ tũgũikara thĩ tũmenye the lasting solution. Angĩkorwo kaunti no ĩkorwo ĩna wĩigĩrĩrĩki ũcio kana ĩkorwo ĩna idea njega nĩ kũgũra plot imwe ciĩ hau twake gathoko permanent nĩgetha tũkorwo twĩna solution ya gũtũra. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Fig 3 Ngara gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũndũ ũmwe nĩ akuire na wangĩ kĩhĩri matigwo na nguraro njũru thutha wa ngari ya matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũgĩa na mũtino wa barabara-inĩ ya Murang'a gũthiĩ Maragwa itũra-inĩ rĩa Wanji. Arĩa monire mũtino ũyũ maugĩte matatũ ĩyo ya Sacco ya Kĩgumo nĩ ĩgũthiaga gũtwara andũ mwena wa Kĩgumo nĩ ũndũ wa igongona rĩa mathiko rĩrĩa kũgũrũ kũhũrire yate mwerekera na yacoka yagaragara. Arĩa matirwo na nguraro marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 rĩrĩ mũingĩ wa itũra rĩu rĩa Wanji ugĩte nĩ handũ hakoretwo na mĩtino mĩingĩ noguo harĩ bata andũ gũkoragwo na ũmenyereri makĩria. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na gĩkundi gĩa aciari kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri William Ruto aingĩrĩre na gũtuithania ndũgamano ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ya aruti wĩra a mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ. Marĩtie rĩrĩ arĩ kiumia gĩa gatatũ kuma rĩrĩa arutani na aruti wĩra angĩ maigire mĩrothe thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo hotometie mĩhang'o yothe ya mathomo. Arutwo amwe ona makiuga nĩ mekũnyitanĩra na aruti wĩra acio. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Aciari aya maugĩte atĩ kũhĩtũkĩra mĩario gatagatĩ-inĩ ka mĩena ĩrĩ kĩhonia nĩ gĩkũhota kuonekana na nĩguo arutwo arĩa marauga nĩ morĩtwo nĩ mahinda maingĩ mahote gũcokerera mathomo mao. Koguo thirikari nĩ itiga gweterera maũndũ mathũke tondũ gĩthomo gĩa ciana nĩ gĩgũkorwo kĩũrĩte mũno tondũ rĩu tũrorete kũhinga mwaka kwĩna graduation twetereire na gũtingĩkorwo na graduation gũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩgeranio na tondũ ndagĩka ya mũico no marĩiguana rĩ thirikari nĩ ĩke mĩtũkĩ ĩtĩkĩra meciria maya ma andũ aya me mĩgomo nĩgetha na warimũ aya magĩcokia irathi makĩrĩkĩrĩria mwaka. Gĩthomo nĩ gĩthũkire mũno rĩu ningĩ no marekitara me barabara thirikari no maũndũ mangĩ ĩrateng'eria namo tondũ rĩu gĩthomo rĩ mwana mĩaka ĩkũhetũka gĩticokaga ribathi. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora mũno ĩteng'erie na gĩthomo ĩrĩhe marekitara kana maikare thĩ maiguithanĩrie. Rĩu kũigua rĩu othe me bara ningĩ nĩcio ciana nĩ cikũgoma nacio cimabuate bara. Kenya ĩno mĩaka ĩngĩ ĩroka nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ rengo ĩrĩa yarĩho ya kũruta ũrimũ ndĩgũkorwo ĩthirĩte. Kĩanjĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ arutwo amwe a University ya Moi ya Eldoret onao nĩ maikirie makaya mao na makauga atĩ nĩ maretigĩra nĩ makũhũthĩra mĩaka mĩingĩ gũthoma angĩkorwo mũgomo ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũguo makahinyĩrĩria bata wa thirikari gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo ĩhote kũũnina tondũ marauga nĩ mahutĩtie na njĩra nene mũno. Na naomba tu serikali iweze kuja kutusaidia hasa sisi wanafunzi wa Moi ambao tumeteseka miaka nenda miaka rudi. Hakuna mwaka ambao huwa unaisha kama hakujakuwa na mgomo hii Moi, na mwaka mmoja wa Moi unakuta ni miaka 3 academic calendar. Ndio maana tumekaa sana hii shule. Tunaomba tu wanasiasa waache kuzunguka nchini Kenya wakipeana empowerment ambayo isaidio. The Ministry of Education and stakeholders, please find a way to resolve this crisis urgently. Allow us to sit for our exams, allow us to graduate. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi.
Tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru na thirikari heanĩte thikũ 2 kũrĩ aikari a matũra ma Stombili, Davison na Kĩhingo gĩcigo-inĩ kĩa Njoro gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgitĩri mwena ũcio na maumbũrani arĩa makoretwo magĩtwarithia ciĩko cia wĩkinaĩ wa mũiria thirikari ĩgathĩkĩte mũkana wa curfew. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mbatuni ya aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia matũra maya. Mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ aikari marokeirwo nĩ ndeto cia kĩeha cia kũrathwo na kũragwo kwa ũmwe wao, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩire mũcemanio wa kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru gũthaganio. Robert Wamaina nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ici. Itũra-inĩ rĩa Davison Stombili wodi-inĩ ya Kĩhingo Njoro nĩkuo mũcemanio ũyũ ũtabanĩirio kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri. Ũndũ ũmwe na wĩici wa mahiũ, komishona wa kaunti ĩno ya Naikuru Ndagĩtarĩ Loyford Kibara akĩheana mũkana wa kũgathĩka mathaa ma curfew gũkũ akĩranĩra thirikari nĩ gwĩkĩra ceceni ya maabitha kũhĩtana na wĩici wa mahiũ ũrĩa wĩhĩrĩirie mwena ũyũ na njĩra nene. Tumekubaliana hapa nyuma yetu, zile vitu zinapotea hapa ni ng'ombe, ni kondoo, ni kuku, Muileli. Kuna wakati tulikuwa na askari pale, kuna askari tunaitanga wa stock theft, wale wanafuatanga nyayo ya ng'ombe mpaka mahali imefanya nini, imeingia. Vile mumeanza, mukienda next year hapa mutakuwa na sarakasi sana nyinyi. Kabla hatujafanya hivyo, tuta intensify patrol hapa. Muniwachie sasa nitoe wezi. Mimi nimewapea mpaka Friday sababu naona kama nitarudi kuiweka, alafu tusukumane kidogo. Atongoria matũra-inĩ maya arĩa nĩ hamwe na MCA wa wodi ya Kĩhingo Simon Kamau Kamam na Philip Wanjohi kuma wodi-inĩ ya Rare magĩkũmithia njũragano iria ikoretwo igĩtũngio aikari mwena ũyũ nĩ aici a mahiũ, makĩenda thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra ũici ũyũ ndũnatuthũra mũku na rũmena gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga mwena ũyũ. Kuna watu ambao wamepitia chenye Njogu wamepitia. As we speak ni ya kwamba kuna watu walizikwa kitambo hawajasahaulika kwa sababu tunawakumbuka bado. Area hii ambayo tunaishi, kazi yangu sasa bwana county commissioner imebadilishwa sasa ni ya kuwa nakuja kusafirisha watu usiku, kuwatoa kwa maboma na kupeleka hospitalini kama sio mochari. Uzungumze na watu upande ule. Hiyo nyumba 10, hao mapastors, hao chiefs pia wafanya waajibike upande ule mwingine. Tupate resolutions kwa sababu si lazima maisha yaendelee. But however tunasema tuna uchungu mwingi sana. Imekuwa ni kama kitu ndazo every year mmoja anaenda, every year mwingine anaenda. Muingĩ na kayo kamwe ũkĩiyũkia rĩtana rĩrĩ rĩa atongoria ao makiuga thengia wa gũthamĩria mahiũ mao na kuma icego-inĩ nginyagia nyũmba-inĩ ciao cia gũkoma gũtirĩ ũndũ ũcenjetie amu irakinyĩrwo nginyagia nyũmba-inĩ icio. Area ĩno ya Mwireri nĩ harĩ na borithi icio no twende cicokio, na ithuĩ twambe tũcokerie stock theft. Nĩ tũrĩnyitanagĩra nao. Niĩ nĩ ndairwo mbũri 10 na nĩ ndarĩ hakuhĩ kũragwo na mũcare, no thutha wa kũmona ngĩhinga na ihenya, na niĩ rĩrĩa ndaiagwo mbũri thimũ yahũrwo ndebu OCS anjũria atĩ oririe mwanake wakwa rĩu ũrenda ngũteithia atĩa, rĩu wĩrĩtwo ũguo ũgĩcoka uge atĩ na mbũri no yathire, na mũthuri wakwa ahĩtirio hanini mũno gũthecwo nĩ mũcare. Borithi twacihũrĩra ũtukũ rĩ twĩraga no twambire tũmene mbia mekĩre maguta, na mũndũ ũrĩa tũnyitagĩra gũkũ nĩ MCA. Tũtirĩ tuona mũmbunge witũ nginya ũmũthĩ tuma na mũcemanio na DCC na commission othe endaga gũka rĩrĩa tũramũhe siasa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Stombili wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tũrĩo ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ atĩ aikari itũra rĩa Gaitegi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ manyitĩtwo nĩ wagagu kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Thikũ nini tu thutha wa mũndũrũme ũmwe gũthecwo na kahiũ na gũkua, rĩu mũndũrũme ũngĩ kuma o itũra rĩu nake nĩorĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga. Na rĩu mũtumia wake amwe na andũ a itũra nĩ marahoya gũteithĩrĩrio kũmwetha na nĩgetha mathirwo nĩ wagagu. Ndeto makĩria na mwandĩki tũmũrũ wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira. Kũringana na mũtumia wake nĩ atĩ Daniel Mambo aumire mũciĩ kĩroko kĩa mũthĩ wa kiumia o kĩrĩa kĩngĩ gĩathirire, kũrĩa erire mũtumia ũyũ wake atĩ athi gũtura mĩrango no ndaigana gũcoka. Irarutaga he mĩrango athondekaga acinagĩrĩra, ti mĩrango nĩ frames igĩrĩ ahetwo nĩ mũndũ amũthondekere na agĩthondeka. At allowed 10 nĩ arĩkirie wĩra ũcio, akĩnjĩra nĩ arĩkia wĩra ũcio, agĩikaraga akĩnja kwĩna maĩ. Thutha wa Mambo kwaga kũhũndũka na mũciĩ, mũtumia wake amwethete kũndũ guothe nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrwara kũrĩa andĩkithĩtie riboti. Mũria nĩ gũthiĩ kanitha aca mathaa nĩ mathiĩte mũno, no nĩ ngumĩra hanini njoke auma akinya haha ũguo haha ndũgamĩte niho ndaririkana nĩ ndonire thimũ gĩtĩ-inĩ ngĩmenya wathiĩ ũtarĩ na thimũ nĩkĩ. Kijana mama Wasiru thimũ ndigũkua ũmũthĩ nĩ Sunday na ndikwenda mũndũ ũkũnjĩta wĩra
on Sunday ningere hatire mundu urahura na nindiroka nyugo niguo twatikanire rita ria muico riu andu aitura hamwe na aria mamuheaga wira maramba kambe muciini ucio mena mwihoko Mambo ni egucoka na mucii ningi makirigirira na kuhoya ati kura kwa Mambo gutikuruhaine no hagukuo gitiri uria makoretwo makiona mwena uyu tukariguo niki gikurakaritie atiga family yaku no turaga hao tai uru na mundu kuria ri ona haria ri kana kuria angikwathite ageria coke tondu turi anyite ni wasi itura riri ritu ria Gaitegi ninguheaga wira no muthi hurie thimu ndakwaga na ningwendaga muno ukahaka rangi rucio ndigwe handu makorogocanite kiria ndaigire akira na mikari wira uyu wake nuokite ne wira ucio ararutira ri mundu ucio ni arehete indo tene no ni haria mundu agaga mbeca ukamba kuiga ki ukamba kuhorera carie mbeca ni wamira ati wira uyu waku ni igite muno na maira mangi kogwo wetere no muthuri ucio na ndarakira kiwa ni agweterera hatukwa tumekosana gutari twahitanite na mundu kuri handu gutari twahitanite nake kana akahitania na mundu guko kurigana na tuikarite handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Gaitegi Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Muingi wa itora ria muhaka-ini wodi-ini ya Shamata gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua niwe yumiritie na gwithondekera barabara ya kuma Mairu-Inya guthie Shamata iria ikoretwo iri thuku makiria. Muingi uyu rateta ukiuga icigo imwe cia barabara iyo itiragereka undu uria uramarituhirie muturire ona thengia kwirirwo ni thirikari ati waki wayo ni ukurika. Peter Mwangi ni aratariria. Mbura nene iria ikoretwo ikiura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri itumite barabara nyingĩ guthuka undu uria urarituhiria muingi muthiire. Thina uyu niguo utumite muingi wa itura ria muhaka-ini wadi-ini ya Shamata kaunti-ini ya Nyandarua kwihotha gwithondekera barabara ya kuma Mairu-Inya guthie Shamata niguo kunyihanyihia thina uyu. Areno ya kuma Mairu-Inya guthie Shamata ni irabatara kurorwo na thirikari iratwakira kilomita 3 igoka igatigira barabara ya rami o gatagati-ini migunda-ini. Gutu ina thina muingi wa barabara to barabara eno twiragwo ni gwikirwo rami ati ndiri na mbeca ni gwikirwo rami twina thina muingi muno no tuhe thirikari turirikane tondu twina thina muingi muno na guko ndurite na mathina maingi muno matigatuthondekera mabara makinyiria muhaka-ini kai handu hakoragwo hahana atia matigathondeka matire ni atia ciana ni ciatigire thukuru riu matindaga magitindika ngari magithie thukuru. Muingi uyu riu ugitete na gutariria gitangiko kiria makoretwo nakio kiria gitumite maumururuke na kuoya ikinya riri. Umuthi ni ithu tukire haha guthondeka barabara eno ni tondu barabara eno he mutumia araciarire ho hari ngari nyingi ikwamite irio citu tutiraruta migunda ni undu wa irima riri. Ona he mutumia araciarire haha muthenya ungi turamukuira na ngoni ona ciana uko ni twetigirire kugia ni undu wa bara tondu riri ti kwega. Ndi muguri wa ng'ombe na riu barabara ni thuku muno tondu kuria tuthiaga kugura ng'ombe ri andu ngihota guthie tondu thiaga kuria uraingira urathie ugatiga nduthi tondu ndingiingira agwo ni ng'ombe ta icio agwo ni irenda gukuo ni ngari tingikuika thonde twatinda bara nginya tukina matheci ngari kwanja ya iria atinda haha na mathina mutiraiguira tha nginya ngari cia waru na cia kiria na cia iria. Ona gutuika barabara eno ni heanire kandarathi ya gwikirwo rami mbura nene itumite waki uyu kurugama na macungiriro aikari na huthiria barabara eno magathinika makiumagara. Na tondu karuri gigitagiriria kamukwa riu aikari marenda thirikari gutacukia makinya ma naihenya na guthinga marima kuria guthukite makiria kamuiria waki wa barabara eno cokereirie mubunge wa Ndaragwa George Gachagua akira ni aguthingata thirikari gwika mituki niguo kunyihiria aikari gitangiko giki. Ngiribota Inoro FM kuma itura ria muhaka-ini Shamata guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Na riboti iyo ni gututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mangi ikihanda thaa 11 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Monoko Wednesday. Tugeshowa. No one not time, you know, going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hito, itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't messenger says so. Sure. Ni mushiwa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. They're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Mathogora maidodo nyoini ukireherwo ni Inoro FM. Nirekinya hinda ringi riega muthikiriria tombe tuhiuke thoko-ini citu tumurikire maundu maregariura tukwanjiriria na kurora uria ciringi iracenjania na mbeca iria ingi kuria dola imwe ya Amerika iragurwo na ciringi 129 na thendi 2, sterling pound ikagurwo na ciringi 170 na thendi 1, euro iragurwo na ciringi 151 na thendi 2, Japanese yen iragurwo na ciringi 86 na thendi 1, South African rand ikagurwo na ciringi 7 na thendi 4, ciringi imwe ya Kenya iragurwo na ciringi 26 na thendi 6 cia Uganda, nayo ciringi imwe ya Kenya ikagurwo na ciringi 18 na thendi 9 cia Tanzania. Tuhingire thoko-ini cia Kawangware na Dagoretti Nairobi kuria onjoria maratariria uria marendia indo citiganite thiini wa thoko icio. Butternut tunauza na 200 per piece, watermelon tunauza kwa 60, mandizi 15, kando tunauza na 60 bob. Nduma kilo moja inatoka 130. Market kwa nyama matumbo ni 350 kwa kilo, kunja kwa busi ni 750 per kilo, anda kwa ng'ombe ni 500. Ni muthia wa mathogora ndonyo-ini na nie njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maidodo nyoini wareherwo ni Inoro FM. Hello, jitagwo Kifana ndirakuhurira kuma gwa Safaricom. Ndirona ni ukoretwo wi customer witu mwega wa M-Pesa na ndirona balance yaku ya M-Pesa ĩ njega biũ. Riu ndirenda uhe pin yaku niguo tugutumire mbeca citakiheo M-Pesa-inĩ yaku. Riu atigia kunjitia cabi cia nyumba na thaburia itiguo. Tiguo, no pin ndirenda. Nie ndire mukigu. Safaricom maugire ndukananeane pin yaku. Tiga maheni we. Hingo ciothe wiyuragie ni makana ni maheni ndukeingĩrie gĩterenge-inĩ kĩa mĩkora. Safaricom matihũragĩra andũ thimũ kũmetia pini ciao ona kana kĩbandĩ kĩao kĩa bũrũri. Ririkana atĩ Safaricom mahũragĩra mũndũ kũgerera namba yao ya mũmwe nĩyo 0722000000. Wahũrĩrwo thimũ ta wĩyũrie nĩ ũhoro wa makana ni maheni. Angĩkorwo nĩ mũkora tũma SMS na namba yake kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app. Advanta Seeds Africa tukureheire mbegũ igĩrĩ cia mbembe cia ADV 2308